Action. Yes, mwiroreri wakwa wa Mombiza TV muthenya wa umuthi kuri hwaini oguo ni ndacemania na mwiritu twendete na ti ungi ni Truphena Muthoni. Twamumenyire muno thutha wa gukorwo breakite challenge na ni thiite na mbere na gukorwo agika uria endete kuona we ni endete nature na turakorwo tukimuona bururi wa Brazil na riu ni acokete na ndirenda ambe atugeithie atwire karugendo kau gakoretwo kahana atia na nginyanagia na riu rĩngĩ kaũndũ karĩa gũtũbangĩra kerũ nĩ karĩkũ? Truphena, mambo? Poa sana. Nithe ndĩramenya Gĩkũyũ? No njarie. No arie? Sawa, kĩmageithie gũkũ nĩ kwa Mombiza TV. Airoreri othe ndĩramũgeithia na nĩ ngenete mũno gũkorwo haha. Nĩtwakena nĩ gũcemania nawe. Kuma ũnyite ũkorwo ũkĩ-break record Truphena, tukoretwo tugikuona move from this country to another. Journey ĩyo ĩkoretwo ĩhana atĩa? Ĩkoretwo ĩ njega na ya kũhingũra maitho tondũ nĩ njemanĩtie na maũndũ maingĩ ona personal challenges iria citũmĩte ngamenya gũikara handũ ho hothe mahali popote the whole world na gũikarania na andũ ona tondũ nĩ ndĩrathomete Portuguese ndĩragĩire opportunity ya kwaria na ndũnamenya gũtikoragwo na Portuguese Africa. So nĩ wega ndĩrathire South America na ngĩaria Portuguese ndĩraiguĩra wega na maũndũ maingĩ marahanĩka kũu mega na makũ learn. Turonaga nĩ ũrarĩ na challenge nĩ ya kũhanda mĩtĩ bũrũri-inĩ wa Brazil, nĩ kũhanda manini? No kũhanda no ndĩrahagire mĩtĩ 1234 na ithaa rĩmwe. How was the challenge? Na nĩ gũkũ hĩndĩ ĩrĩa wa breakaga record ya gũkũ gwitũ Nyĩrĩ, bado tumĩte kũndũ kũmwe Nyĩrĩ county, nĩ harĩ na andũ magũciara, andũ maingĩhĩte hau, then rĩrĩa warĩkagia andũ ningĩ magĩũka magĩkũngũĩra. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩ Brazil, rĩngĩ kũrarĩ na andũ magũciara, andũ arĩa rĩngĩ mokaga gũkũmĩrĩria ona kana Kenyans? The Brazil logistics share different a bit tondũ wa nature ya Brazil. Nĩ ndĩ andũ supporters aingĩ mũno kũu Rio de Janeiro, so but ndirahotaga gwĩkĩra challenge ĩno kũu. Kũu nĩkuo kwĩna watu wengi kabisa, but challenge ile ndekaga nĩ kuona handũ ũngĩ-hug mĩtĩ 11 more than 1000 handũ hamwe. So yeah, 1 hour. So uti there hakuna places mingi kama hizo ku Brazil, so ndĩrabidi gũthiĩ across the states nginya handũ itoĩkaine. No ndĩrathire ndĩracemania na embassy ya Kenya, nĩ marasupportire mararĩ hau cheer up na andũ angĩ ta governor wa Brasilia na president wa handũ hetagwo Jardim Botanical. Nĩ ndĩronire andũ makũteithia. Rĩrĩ waumagara Truphena wathiĩ bũrũri wa Brazil, nĩ ũkoragwo rĩngĩ supported na thirikari ya Kenya, no uge atĩ thirikari ya president kuma hĩndĩ ĩrĩa twakuonire na president atĩ nĩ ĩkoretwo ĩgũ-support kuma hĩndĩ ĩrĩa makwĩrĩire nginyanagia thaa ici? Ingiuga ũguo ona ndingĩaria mũno ndĩrenda kwaria tiga tũtikarie. No for real no menya president no akwĩrire kĩndũ no andũ arĩa marabatiĩ gwĩkinyanĩria nĩ andũ matarĩ committed na politics nyingĩ. Kwanza ministry ina politics nyingĩ, no niĩ ndĩrafindire a way ya kudodge hizo politics za ministry, ngĩetha njĩra ĩngĩ yakwa without complaining. Ndĩrona ndĩrenda negative energy tondũ ĩno trip ĩrarĩ ya bata mũno, ĩrarĩ a different type of a trip, no ti kũhanga o mĩtĩ, ĩrarĩ a friendship over decades, more than 20 years. Brazilians arĩa airũ akũ maumĩte African diaspora, so nĩ twamĩkire a meet up after decades, so ĩrarĩ a very important activity, so ndĩra focus na my activities, the message without negativity ngĩmaikia nja. Reke ngũrĩkĩrie rĩu kĩa mũico tũrĩkĩrĩrie, hĩndĩ ĩrĩa warĩkirie challenge Truphena, nĩ hagĩire na andũ aingĩ mũno mokire gwĩka challenge ta yaku, sijui kama ulikuwa unaona walikuja wengi, tulikuwa tunawarekodi huku daily. Waiguaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa ũrona atĩ kaũndũ karĩa wambĩrĩria ningĩ kambĩrĩria nĩ andũ ta igana rĩmwe na matirarĩkia?
wega ndĩraiguire wega ndona ngĩka challenge ĩyo ndĩtaga andũ moke mahande mĩtĩ meke ũrĩa mangĩka tondũ ona hugging mostly nĩ kwaria about environmental conservation, protection of forests na ona protest ona mũngĩenda kwĩra government ũguo ndio trade no mwage gũthiĩ kwa street mũthiĩ mũhage mĩtĩ nona so ndĩraiguire wega mũno kwagĩaga na comments cia rĩrĩ kĩrathimo kĩu kĩarĩ gĩa Truphena tondũ tũtituona ũndũ ũngĩ ta ũcio so kwako ilikuwa positive. Very positive because there's always the first time in history. Noko nini ndiracagũrĩtwo kwambia no wega angĩ magĩka. Yeah, this is the first time in history. No nginya kwĩna mũndũ angĩambia nĩguo andũ angĩ meke. Wow. Maybe umetupangia aje sasa from here kama Ngoje lakini kuna kitu kubwa inakuja mass action itakuwa kitu kubwa sana. It will give birth to a lot of world record holders real. Si andũ challenge andũ magũkorwo na certificates cia Guinness mekete ũndũ mũnene mũno kwĩ environment na nĩ mũkuona before uthiĩte Brazil nĩcire ndagio nĩ kĩrĩkĩa mwĩto before uthiĩte Brazil nĩtwakuonaga kũndũ rũĩ-inĩ ũkomete maĩ-inĩ na nĩndonaga andũ aingĩ makiuga Truphena sasa unapotea sijui kama ulikuwa unaona hizo comments rĩngĩ kũringana nawe is it part of what you love inagũkoma maĩ-inĩ? Yeah, okay. On a dairy challenge at all. On a day more than 1 minute. Dairy challenge. No bloggers. No, there are bloggers. No dairy challenge. It's a nature immersion. No hug muti, no earth. Unatembea mguu tupu. No igere maine. Ti ũru nĩ wega mũno. No ndũgatinde mathaa maingĩ. Everything ona maĩ ti moru. No waikara mũno nĩ makoragwo nĩ moru. So niĩ ndekaga nature immersion. Ndekaga challenge ya kuhag maĩ na gũtirĩ challenge ta hiyo na ũngĩigua mũndũ akĩaria about challenge ya kuhag maĩ no ũthiĩ kwa Google uangalie kwa Guinness World Record wone gũtirĩ challenge ta hiyo existaga so gũtirĩ challenge ndekaga ya maĩ. Wow. No warĩrie mafans maku arĩa magũsupportaga nginya ũmũthĩ ũkũmahĩndĩra makũmenyire. No nĩ ndĩmendete mũno. I'll keep on kũmarehera maũndũ mega makũmateithia na magũteithia bũrũri nao tondũ fans akona matikoragwo negative. Ndĩrenda meet andũ mathũire. Ndimonaga. Ndĩ acio haters marĩa makoragwo. They don't exist kwa real life. So I appreciate my fans 100%. Wow. Gwĩciria tũkũrĩkĩria hau mũroreri wakwa no nĩ ngũkorwo ngĩethana na Truphena ica ikuhĩ nĩ tondũ arĩ na kaũndũ agũkorwo akĩrugũria na nĩ kaũndũ kanene tuona tutigũkorwo tũgĩkanĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ no ica ikuhĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkarekereria gũkũ online githĩ tiguo wakarekereria ona nĩ kũrĩa kwa Movies TV nĩngakorwo ngĩmuonia githĩ tiguo na niĩ njĩtagwo Mumbi Wachira nginya hĩndĩ ĩngĩ bye bye.